Thikũ ya kana kuma Mike Kiongono ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Evans Kidero hamwe na andũ angĩ 14 arĩa maikirio ngono gatano ga kiumia kĩhĩtũku makinyio igoti-inĩ. Ihinda rĩrĩ agĩkuruhanio na ngukumio ya ciringi mirioni 68 iria kũratuĩka ciarĩhirwo kambuni ya mawakiri ya Wachira Mburu na Mwangi kũrũgamĩrĩra cira wandĩkithĩtio nĩ kambuni ya Chavi Holdings Limited iria kũringana na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji gũtirĩ kambuni ta ĩyo. We ask the court to consider balancing individual rights against the collective good of the country. Milioni ici 68 igĩtuĩka ciarĩhirwo mawakiri ya mwaka-inĩ wa 2011 rĩrĩa Nairobi yarĩ rungu rwa mũthubarĩ, na mwaka-inĩ wa 2014 kũrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi yarĩhire milioni 58 kũrĩ mawakiri aya gũtarĩ motungata maheanĩte. Kidero na andũ angĩ 16 arĩa mathitanganĩirio nake magũmĩirwo nĩ thitango ithano iria nĩ hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici, ũthambia wa mbeca, ũnyitanĩri harĩ kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ, kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ mũgarũ na watho na gũkuruhana na mbeca cia gwĩkũĩrwo, ona gũtuĩka andũ 14 no makinyirio igoti-inĩ ũmũthĩ. 14 aya magĩkinyio mbere ya mũcirithania Douglas Ogoti ũrĩa ũtanyĩtwo gũgatua kana nĩ mekũrekererio na mbũndi mũthenya wa rũciũ thutha wa gũthikĩrĩria mwena wa thitango na ũrĩa wa mawakiri aekũĩrwo ũmũthĩ. I wish to apply my own standards for obvious reasons of consistency and to discourage and to encourage counsel to employ time management. This may not sound fair to accused. I will endeavor to deliver this ruling tomorrow about noon. Ĩno arĩ thitango ya kerĩ kũgũmĩra Kidero thutha wake gũthitangwo na mahĩtia ma kungumia ciringi milioni 213 cia thirikari ya kaunti ya Nairobi mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.